Irima-inĩ ngũrani hamwe na ndemu ya Sasumwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo maĩ maingĩ maumaga marĩa makoragwo magĩtambio kaunti-inĩ ngũrani iria nĩ hamwe na Nairobi hamwe na mĩena ĩngĩ ya kaunti ya Nakuru. Ĩndĩ ica ikuhĩ ikĩro cia maĩ thĩinĩ wa ihumo ici ikoretwo igĩcoka thĩ, thĩna ũrĩa ũtũmĩte maabitha rũhonge-inĩ rwa kũramata maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe na thirikari nene gũcokania ndundu nĩguo matabarĩre ũrĩa megũtungata maĩ maya. Nyandarua nĩyo kĩhumo kĩa maĩ ma Tana River na maĩ ma Athi River. Maĩ mothe manyuagwo Nairobi kũndũ kwĩna andũ more than 4 million maumaga gũkũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ya Tana and Athi River Development Authority Patrick Gĩchohi, hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 5,000 hamwe na gũthomithia aikari ũramati wa ihumo icio, oigĩte nĩmehotorete kũramata ihumo ici cia maĩ na marĩa matũrigicĩirie makĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti. Mũtitũ ũyũ twatigĩirwo nĩ arĩa marĩ kuo mbere itũ nĩtũkũũrora, na nĩkĩo Tande raugire wabici ya mbere ndũtene mũno kuma Embu, wabici igũka gũkũ Njabine. Oho nĩeranĩire andũ arĩa makuhĩrĩirie ihumo ici cia maĩ nĩmegũkorwo magĩteithĩka na tabarĩra ngũrani cia ũkũria na makĩria gũtambĩrio maĩ mĩciĩ-inĩ yao na ngarama ya thĩ. Water pans 10 makĩria family 4,000 4,000 Mwena-inĩ wake minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua Samuel Wachira nĩahinyĩrĩirie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩtaragucia maĩ na gwĩthema kũrĩma hakuhĩ mũno na njũĩ kana ndemu. Magerie kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũrata na environment nĩgetha tũhote kũrora catchment area citũ, riparian reserve, na nĩgetha maĩ maitũ na tĩri witũ ũtuĩke conserved. Maabitha ya moigĩte kuongerereka gwa tĩri thĩinĩ wa njũĩ na ndemu itiganĩte nĩguo cũngĩrĩirie ũnyihu wa ikĩro cia maĩ thengia wa mbura nyingĩ gũkorwo ĩkiura, na rĩu makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhanda mĩtĩ nĩguo kũnyihia thĩna ũyũ. Nyandarua County as a whole magerie mũno kũgitĩra njũĩ-inĩ nĩgetha matikarĩmage kũrĩa njũĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo soil erosion na gũthũkia njũĩ iria ciĩkuo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.